Ĩrĩa Nyahururu yarĩ itũ rĩ, makĩingĩra nĩ harĩ igoti magwĩtio, na nĩ ũkũigua magĩkaya hĩndĩ ciothe makauga atĩrĩ, igoti rĩrĩ tũragĩtio twarĩrĩrie mũhecimua, tondũ Nyahururu nĩkuo twĩkagĩra maũndũ mothe. Koguo ũkaigua igoti rĩu nĩ rĩraingĩha. Tondũ wauma wĩyũmĩrĩrie. Ta ndutia mũiga. Ĩĩ, ona Kana ũkĩndehandehe na irutia rĩ. Ona ũkoha Ũngĩthiĩ Nyahururu. Wakinya na irutia rĩ, na irutia wĩ Nyĩrĩ. Ĩĩ, kũu nĩ gwitũ. Kũrĩa wathiĩ kũrĩa mũrĩmo igũrũ harĩa rũgongo nĩ Ndaragwa. Ndaragwa. Goveti ĩkũ? Goveti Goveti ĩ ĩ Laikipia. Ĩ Laikipia, na kũrĩ ũrĩ gũkora ĩngĩrĩ thĩinĩ ĩkũhutio nĩ kĩeni. Nĩ kĩeni. No o wagera kũrĩa igũrũ rĩ, nĩ Ndaragwa. Haha kĩanda nĩ Koguo hĩndĩ ĩyo ndĩhoraga gũthiĩ Nyahururu. Ĩĩ, okĩte Nyahururu ũrũge rĩu wauma Nyĩrĩ ũkũingĩra Laikipia. Ĩ, na Oh, irutia, ũkĩ- haha nĩho rĩu andũ Waingĩra marakaya. Laikipia rĩ, naho hau rĩu nĩwaigua nĩ harĩ na ndeto ciho cia mĩhaka, tondũ mĩhaka ũcio mũndũ agĩthiĩ the commercial activities. Haha nĩho andũ marauga atĩ tũratinio Tatiga ngwĩre igoti. Nĩguo mũnyite igoti rĩrĩ harĩa kĩrĩtũma mĩhaka tũikare thĩ. Commercial activities iria irekĩka thĩinĩ wa Njikaze rĩ, cihũragwo nĩ andũ maumire Nyĩrĩ na nĩ andũ arĩa a Ndaragwa, na Ndaragwa nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa Njikaze. Nĩwe tũrĩte Nĩo Laikipia. wĩyũmĩrĩrie. Ĩyo nĩyo wĩyũmĩrĩrie, nĩyo ĩtagwo Njikaze. Njikaze. Ĩĩ, na Gĩthweri nĩ Njikaze, Gĩkũyũ nĩ Na nĩ wĩyũmĩrĩrie. kũma. Na andũ andũ meyũmagĩrĩria tondũ mĩhaka yarĩ nginya Oh, okay. na rũhiũ na Ndĩciragia nĩ kwarĩrwo. Nĩ hega mũno, nĩ harĩ ũrugarĩ mũingĩ, ona ũngĩigua ũkĩturwo nĩ maru, mũndũ nĩ athiaga agaikara hau harĩ ka ũrugarĩ. No mĩhaka ĩrĩ na ũhoro mũnene mũno, tondũ nĩ nĩ source wa unit ya ndeto cia taxation na maũndũ macio. Na nĩ ũkũigua andũ arĩa magĩthiĩ a Kibikibi na marĩa mangĩ magĩteta tondũ wa igoti rĩrĩa rĩrahũrwo across the county boundaries, so they are very important. No harĩ handũ hangĩ ngwendaga kũgwetwo hau ha ndeto cia BBI icio cia gwetwo. Rekei ndĩmwĩre, auga atĩ ithuĩ tũrahũrana, arĩa angĩ makĩarĩrĩria ciao. Ongorwo gwĩ kĩndũ kĩrarĩ gitũ, na niĩ ndĩ na thĩna na wa kũiguithio nĩ mũndũ mũtongoria ũtathomire document, tondũ mũtongoria agĩrĩire gũkorwo aikĩtie maitho kabere, nĩ BBI. Kotangĩreka. Thĩinĩ wa Rĩrĩ BBI ĩngĩikĩria rĩ, mbeca iria cirarĩ hau irarĩ 53.4 billion iria irokaga gwitũ. Rangĩrwo hau, tondũ ndĩrerwo atĩrĩrĩ, no nginya njethe kamũcara ndũi Nĩndetĩkĩra. mũrĩa mbunge na niĩ Nĩndetĩkĩra. ndĩ wa gũkũ rĩu no nginya na ndahota kũrengwo igoti. Na waigua ta igoti rĩrĩa rĩa wĩyũmĩrĩrie rĩa smart town, na ndĩna atongoria, ndĩna senator, na ningĩ ndĩna mheshimiwa. Governor Ici nĩ Ndeitu mbunge nĩarutĩte igĩrĩ, wĩra Senate kũu. na National Assembly, na tũgĩcokera tũgũkorwo tũkĩrora kĩrĩma kĩha harĩ ũhoro wĩgiĩ resources, harĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ siasa iria iragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa Mount Kenya. Na senator nĩ egũtwĩra kana Laikipia ĩ Mount Kenya kana ĩ Rift Valley. Nĩgũkorwo agĩtũmenyithia maũndũ maya. Na ningĩ hena andũ maugaga ĩhĩ atĩ Nyandarua rĩ ĩhana njagatha, atĩ ndĩrĩ Njĩrĩ, ndĩrĩ Rĩu kwanza atĩ Ndaragwa nĩyo njagatha. Ndĩrĩ na kũrĩa, atĩ ĩkorwo ĩhana njagatha. Njagatha nĩ nyamũ ndĩrĩ nyama-inĩ na ndĩrĩ rũa-inĩ. Na ithuĩ Icio Nyandarua tũkĩaria no kahinda tuge tũkoragwo Aberdare. Gatarĩ haraya marĩtaga atĩ anga Aberdare East. Ndiũĩ kana atĩa metaga. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Gavana wao.